Ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa guthie na mbere uri mutambo-ini na gitio kinene muno ngagikwamukira ithaa-ini riri tukumenyithia uria bururi wa TIDA thiini wa ithaa riri ria mohoro matura-ini twambe twamukire mamwe ma maria tuguthagathagiire. Mamwe ma maria tuguthagathagiire mohoro matura-ini. The fact that we are beginning to lose animals in some counties, some people are beginning to go hungry, and we know that there is an all-government approach. Thirikari ni thundurite kamiti ya mwanya iria wira wayo ni gutigirira Kenya matina nyamario ni ng'aragu. When we look at AI especially, all these are technologies that are going to completely revolutionize how we do, how we work, how we move, how we think, be at the forefront. Uria wari president wa kana Uhuru Kenyatta kuria arutwo mahemberio thunduri na teknolojia ari njira imwe ya kunina mathina maria magomeire a Kenya. Ati barabara iria twarutire cia tuhuthagire ni ciatuika ni cia kuyoerwo ni andu citia kuhana tari barabara cia muingi. Undu cio nuthukitie kangemi itu ukahana ta Islam. Kuhana slums ni ta marketplace. Barabara ni ta marketplace. Aikari a kangemi guteta kumana na endia a miariro aria mendagiria barabara-ini aria matumite kugia na muthianiriro wa andu na ngari. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngojiri, tugukorwo turi na Wangui wa Mwangi ari muthathauri na njira ya ciiko. Twambiririe mohoro matura-ini. Thirikari kuhetukira honge itiganite riu ni yambikite kamiti ya mwanya ya gutigirira Kenya matiranya mario kana matinanya mario ni ng'aragu iria riu yambiriirie kuhuha miruri icigo-ini imwe guku bururi-ini. Kuringana na ministry ya urimi mwaka uyu thirikari ni hariirie kana ni hariirie kuhetukira kamiti ino iria egutongorio ni munini wa president Professor Kithure Kindiki a Kenya odumwe na arithia a mahio makirirwo gukorwo ni maguthaitirwo. Ya ungi bururi wa Kenya ukoretwo ugiikarana hahu ya ikuo cia mahio na andu makiria aria maikaraga icigo-ini iria nyumu kuri riu mwaka uyu honge cia urathi wa riera irutite mukana ungi wa kugomerwo ni ng'aragu. Gukiri uguo riu thirikari ni yambiriirie kwarira mitaratara itiganite ya kugiririria ugwati uyu kuria ministry ya urimi ikirite mukonde kumbo gwa kamiti ya mwanya ya guthitira bururi kumana na ng'aragu. Kamiti iria gutongorio ni munini wa president Professor Kithure Kindiki. We have a technical team that is working on this to ensure that we can be able to do that, to align with our current situation in the country. Because you appreciate that some of the requirements, some of the issues we are facing had not been envisaged at the time that the program was designed. But there are also activities that were designed to continue that cannot continue during a drought. For example, if it's a question of selling animals, we have to come from selling animals to saving the animals. Kuringana na minister wa urimi Mutahi Kagwe, mirori ya ng'aragu ni yambiriirie kuhuha makiri icigo-ini iria nyumu. Riu thirikari ikiambiriria mubango wa gutithiriria ikari icigo ici o hamwe na arithia mahiu aria kaingi matigagwo na ugwati wa kurwo ni mahiu mao. We know that there are counties that are now facing a drought and consequent issues that come up because of lack of rainfall, including the fact that we are beginning to lose animals in some counties. Some people are beginning to go hungry, and we know that there is an all-government approach that is dealing with this matter. But as a sector of agriculture within the broader government effort, is also we recognize that we sit in a special place in that aspect. Kuringana na minister wa wira wa muingi Geoffrey Ruku uria uraragia kaunti ya Marsabit, gutiri mukenya ona umwe ukurwo ni muoyo wake kuona bururi uri na irio cia kuigana makombe-ini maguo. Riu wa Kenya makiurio kuhura ripoti kuri wathani wa matura kuria guothe kungibatarikana uteithio wa irio. Hakuna mkenya yeyote kona yote ya nchi yetu anapaswa kukuwa na njaa juu kuna kiangazi. Tukipata ripoti ya kwamba kijiji fulani, sub-county fulani inahitaji chakula, tutahakikisha kwamba mimi kama waziri ambaye anasimamia hiyo kitengo nitahakikisha kwamba ile amri ambayo nimepewa na rais wa taifa
imefanyika mara moja ya kuhakikisha kuna chakula ya kutosha. Sababu wenye wako na njaa ni wengi sana. Ninakuomba mambo ya chakula mtuweke hapo mbele, kila kona ya hii county wapate chakula. Tafarira taino ya uremi mwena wa Gala na Kulalu ikahorerwo ndebete tafarira igukura Kenya hatikaini ya ng'aragu ya gwicokera mwaka thutha uria ungi. Tafarira ino ikiambiriria guciara maciaro ma magetha mebebainie makiria ma mbembe. Land subdivision have rendered a lot of areas economically unviable for farming anymore. You know, there are places, for example, who are growing 300 acres of wheat, but because of subdivision, now there is only 15 acres each, and you cannot mechanize 15 acres of wheat. That's why we are talking about large-scale mechanized farming to feed our nation, import substitution, as well as export from our country. Hadunia Kameme TV letura koni bataru wa Mwangi. Bũrũri wa Kenya hamwe na thĩ yothe nĩ ithiĩte na mbere na kũhĩmbĩria ũthundũri wa teknolojĩ oro hamwe na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu harĩ ũtwarithia wa na mbere wa mathomo, kuona arutwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũnorwo ciĩgiĩ mĩtambo ya kĩrĩu. Rĩu nĩ morĩtio kũhũthĩra ũũgĩ ũyũ gũtwarithia na mbere bũrũri wa Kenya. Nĩ mĩario ya ũrĩa warĩ president wa hau gabere Uhuru wa Kenyatta hĩndĩ ya igongona rĩa 21 rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a University ya Kabarak. Na igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo makĩria ma 2,000 kuma University-inĩ wa Kabarak kaunti-inĩ ya Nakuru, kũrĩa arutwo mahumbirwo thũmbĩ cia kũthĩ ngũrani na kũrĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta auma mũgeni wa gĩtĩo. Akiarĩ igongona rĩrĩ, Uhuru augĩte teknolojĩ ithiĩte na mbere kũhukia mĩhaka ya mabũrũri, kuna mũingĩ ũthiĩte na mbere kũnyitithanio nĩ nenda. Oho Uhuru akĩũria arutwo arĩa mamũkĩra thũmbĩ ciao kũhũthĩra ũũgĩ ũyũ gũteithia bũrũri wa Kenya oro hamwe na gĩtarũ kĩa Afrika kũng'ethanĩra na ũcenjio wa rĩera. Major factors. We can see Kabarak University taking a lead in showing how to conserve, use what God has given us in plenty and turn that into power and energy to power not just this university, but to power industry, to power innovation, IT, and when we look at AI especially. All these are technologies that are going to completely revolutionize how we do, how we work, how we move, how we think. Be at the forefront, lead the way, and I'm sure that with that, your success will not be just for Kabarak University, but for Kenya and Africa as a whole. Mwena-inĩ wake chancellor wa thukuru ũyũ wa Kabarak Ndagĩtarĩ Gideon Moi akiuga thukuru ũyũ nĩ ũgũthamĩra mĩtambo-inĩ ya kũhũthĩra rĩera itheru rĩa riũa nĩguo gũthaitĩra ũcenjia wa rĩera. 2026, it gives me great pleasure to announce that we will commission the first phase at a key campus providing reliable, clean power for uninterrupted learning, discovery, and innovative impact. This reinforces our leadership ambitions in Africa in sustainable education as a pioneer of this nature in sub-Saharan Africa by cutting our carbon footprint and supporting SDG 7 development goals, delivering affordable, clean energy vital for education and advance the practicability in integrating the learnings into our academic courses and offerings. Geri Fotera, Shesheni ya Kameme TV, kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. University wa KU nĩ ĩtabanirie igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 58 kũrĩa arutwo makiria kana igongona rĩa 58 kũrĩa arutwo makiria ma 5,000 mahumbirwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkĩrĩria mathomo mao ikĩro-inĩ itiganĩte. Igongona rĩrĩa rĩgũkinyĩtio nĩ Minister wa Gĩthomo Julius Migos ũrĩa ugĩte thirikari nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra mathomo ma university nĩ magacĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ikereka rĩa 58 rĩa thukuru wa Kenyatta University kũhumba na thũmbĩ ikĩro-inĩ itiganĩte ũmũthĩ makĩhumba thũmbĩ arutwo matanyihĩire 6,000
thukuru uyu gikungwirwo kumana na muthingi wa githomo kieguo. The world is waiting for you. We have given you all the tools, and therefore we are happy, we are confident that what we have produced is world class. Minister wa githomo Dr. Julius Sagamba nahinyiririe mathukuru kweherera mutugo wa kwaragira thirikari ruhi niguo maheo mbeca na oho mahimbagirie miario hari ukinyaniria wa ngirimiti iria mekanire na thirikari handu ha kwigaga miro yao thi. We must move away from a culture of dependence towards innovation in revenue generation, leveraging the very digital tools that we are talking about. Mwena-ini wake mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria ni umwe aria makuhumbagwo thombe igongona-ini ria umuthi na gikiro kia masters ani agathĩrĩirie bata wa githomo kuria amenereirie ikinya ria thirikari ria kubanga gukuithia aciari mũrigo wa ũrĩhi wa bithi cia githomo kuma mwaka tuwerekeire. Elimu ndio msingi wa uchumi yeyote katika ulimwengu, na tunaona ya kwamba serikali ni kama wanataka kuongeza school fees katika shule zetu za day schools from January. Tunataka tuwaeleze ya kwamba hiyo haiwezekani kwa nchi ambayo iko na ambition ya kwenda mbele. We should be talking about removing more burden from parents, not adding them the burden. Na kwa hivyo tunauliza hiyo jambo waende waketi chini mara moja kabla ya Christmas, wabadilishe hiyo mwendo, kwa sababu sio vizuri kuongeza wazazi wa Kenya jukumu. Ndindi aroiga bũrũri ndũngĩhota gũkũra ũtarĩ na mũthingi mwega wa gĩthomo, kũrĩa ningĩ atetetie thirikari kumana na ũrĩa ĩregerete harĩ meharĩrĩria ma mathomo ma CBE rĩrĩ ciana itanyĩtwo kũingĩra gĩkĩro kĩa grade 10 kwambĩrĩria mwaka ũkĩte. Hata watu wa ministry ya elimu wanafaa wa work around the clock kuona ya kwamba mashule zetu they are well prepared tukielekea January kwa hii transition, so that we do not lose time in January trying to catch up, and especially in the first term. Aroiga mĩario mĩtheri ndĩngĩtwara bũrũri ũyũ handũ, na ũguo nĩ ahinyĩrĩirie arĩa marĩ wathani-inĩ kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria Kenya kuona mawĩra makĩria gĩkundi ta gĩkĩ kĩa arutwo arĩa marĩkia mathomo mao na rĩu kĩrĩa metereire no mĩeke ya mawĩra. We must now decelerate rhetoric, economically speaking, and accelerate action. No amount of words is going to grow our economy. Only action. Action that is oriented into solving the problems that we have. The bigger problem we have is unemployment. We must keep on creating opportunities that are labor intensive. Vice Chancellor wa thukuru ũyũ Professor Wainaina nĩ agathĩrĩria wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte rungu rwa ũtongoria wake rĩrĩ itĩna rĩake rĩrakinya mũthia, akienda arutwo kwĩyũmĩria na kũnyita itemi harĩ waki wa bũrũri. Last year we marked #1 in Kenya, and this year we also emerged #1 from a respected higher education world university ranking. This country has invested greatly in education, and that's the best thing that the country can do. Mbica ĩno ya ũmũthĩ ĩgĩkuonia ũrĩa bũrũri wĩna ũtonga mũnene wa andũ mena ũũgĩ wa gĩthomo na kĩrĩa marabatara nĩ thirikari kwarĩra mĩthingi ya gũthondeka mawĩra hamwe na kũheana rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Tukwamba gũikĩria rĩu no nĩ tũracokereria na riboti ingĩ mweroreri ndũgathengie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. StarTimes is thrilled to unwrap the ultimate Christmas holiday experience for your entire family. Our spectacular lineup of festive favorites has something to warm every heart. Recharge your subscription for 1 month on your current bouquet and get upgraded to the next high bouquet for free. Oh man, this is gonna be awesome! Charming kid-approved cartoons to fill your little ones with cheer. The most binge-worthy popular TV drama series. Awe-inspiring blockbuster movies. Breathtaking travel and documentary channels and must-watch reality TV shows.
shows. Renew your subscription today and let's light up your Christmas overflowing with joy, laughter, and unforgettable moments for the entire family. Download the Star Times On app to enjoy all your favorite shows on the move. Star Times. Enjoy digital life. Jamii piwa moya pishori rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii pishori rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kilo imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii pishori rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Moya Pishori Rice, where quality begins. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Na twacokereria tuthie na mbere na mohoro matũra-inĩ. Thirikari cia kaunti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciũrĩtio kũneanaga mendekithia matabarĩra na motungata marĩa irenda gũkinyanĩria kũrĩ mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kwaga gũcerithĩria tabarĩra icio. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũthũrimi wa bajeti bũrũri-inĩ Margaret Nyakango hĩndĩ icera rĩake bũrũri-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ hĩndĩ icera rĩake kaunti-inĩ ya Murang'a kuria mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Margaret Nyakango arũire kanya gũikia rĩtana kũrĩ thirikari cia kaunti arĩa gũkorwo ikinena bajeti cia tabarĩra iria irenda kũhingia ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. We visit the county to find out how they are moving on and to advise them and also report on any issues where we might find shortcomings. So far, we've done very well with Murang'a because they respond to the correspondence that I make from my office, and they have also been doing well in terms of budget absorption. We have no real issues with them. As you have heard from the governor himself, the only issue probably that we need to look at is what items can be moved from recurrent to development. And I've already given them the parameters that they need to look at for these items to be moved to development. Nyakango akiuga ino noyo njĩra ĩrĩa thirikari cia kaunti ingĩhota gũtungatĩra akenya na njĩra ĩgwete na gũkinyĩria tabarĩra ciao kũrĩ Wanjikũ. The counties have generally been improving over time. As you know, I've been in office now for the last 6 years and I've seen a lot of improvement, but there still remain room for improvement. If you check the current first quarter budget implementation report, which is online, you will see that there was very little development expenditure in the first quarter for many of the counties. In fact, over 20 of them had zero in development expenditure. But the reason why this is happening, and I think everybody who's listening should take this into account, is that the budgets of the counties are delaying a lot. Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata akigathĩrĩria icera rĩake na kwĩranĩra wĩhotori wa thirikari yake harĩ gũkinyĩria tabarĩra itiganĩte. The electronic procurement system, the EGPS, is being run by the National Treasury, and I believe there are efforts now to capacity build so that everybody understands. My office included, we also need to start using the process, but it has not been easy because the initial introduction of the system was not done very well. So it has
it has prevented especially development expenditure to a large extent. Afitha uyu na gathiri mfango wa thirikari wa kuheana kandarathi kugera mitambo ya kiriu. Umuthi tuna control budget ni uria uhetwo wira ni katiba kuhitukia expenditure ciothe cia county na ni twakena uguoka atutara he maundu tungienda ku improve na ku improve ni atiriria twandika maro Nairobi handu ha kumandikaga kando indo kando tugacicokanagiria hamwe agathi agetikiria ciothe hamwe ugo ni tugutenyeria absorption ya budget wa keri he maundu tungienda mathamio kuma recurrent expenditure items mathi to development kwa muhuano kindu toshuru tuheaga ciana kadino tuheaga andu arwaru. Handu-ini ha Kameme TV kuma Murang'a etokone Alfred Kinothia wa Maina. Bũrũri wa Kenya no ambĩrĩirie kũgĩa na umithio wa kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu harĩ kũrira nyamũ cia gĩthaka. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki ũrĩa ugĩte atĩ rĩu ithabu rĩa agendi nĩ rĩambĩrĩirie kuongerereka gũkũ ngucanio ya andũ na nyamũ cia gĩthaka ĩkĩnyiha. Kindiki akwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa kũhetũkia makurutu makĩria ma 140 a rũhonge rwa KWS arĩa marĩkĩtie gĩthomo kĩao. Igongona rĩa kũhetũkia makurutu matanyihĩire 147 rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rĩhanĩkĩire mwena wa Manyani kaunti-inĩ ya Taita Taveta. Na nĩ gũkũ mũnini wa President Kithure Kindiki agathĩrĩirie ikinya rĩa thirikari kũhũthĩra mĩtambo harĩ kũrira nyamũ cia gĩthaka, ũndũ ũrĩa ugĩte nĩ ũrehete umithio mũnene rũhonge-inĩ rũrũ, amu ithabu rĩa agendi nĩ rĩongererekete gũkũ nacio ngucanio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka ikĩnyiha. We are strengthening cross-border cooperation to dismantle international wildlife crime networks and establishing a national wildlife forensics and intelligence center to fight poaching with science and precision. We are also investing in the people who stand on the front lines. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria ũhũthĩri wa mũtambo wa AI gũthũrima nyamũ cia gĩthaka na ningĩ drones na mĩtambo ĩngĩ, oro ũndũ ũmwe na kũhingũra njĩra iria nyamũ igeragĩra cikiuma mwena ũmwe gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. The government is establishing a world-class national wildlife protection and anti-poaching modernization framework. We are integrating elite ranger units, intelligence-led operations, AI-enabled surveillance, drones, satellite-linked patrol systems, and modern command and control network across our protected areas. Ningĩ kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu harĩ kũngania mbeca cia andũ arĩa maraingĩra nyanjara-inĩ itiganĩte nĩ gũteithĩrĩirie kuongerera mbeca iria KWS ĩkoretwo ĩkĩũngania kuma ciringi birioni 4 mwaka wa 2022 nginyagia ciringi birioni 8 mwaka mũthiru. The future of tourism growth lies not only in our flagship national parks but also in unlocking the potential of dormant county parks and reserves across all the 47 counties. I urge all county governments working closely with KWS to open and operationalize these reserves, creating jobs, empowering communities, and generating local revenue. Kindiki augĩte atĩ thirikari nĩ ĩhotete kwandĩka makurutu matanyihĩire 1,500 na kũmahe gĩthomo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũthiru, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie na njĩra nene kũgacĩrithia rũhonge rũrũ. When we secure our parks, we secure our economy. When conservation works for communities, our nation prospers. Our progress is already visible. Tourism revenue grew strongly in 2024, restoring global confidence in Kenya. The government has set a clear target of welcoming 5 million tourists by 2027. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Aikari a Kangemi kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ makaĩte nĩ kuongerereka kwa mũthianĩrĩro wa ngari barabara-inĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte ũracũngĩrĩrio nĩ endia mĩarĩro arĩa mendagĩria barabara-inĩ ĩyo. Kũringana na aikari aya, ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩhotomia ũgitĩri kuona nĩ gũkoretwo kũrĩ na
uritu wa mithiire ritana riao ari riu ni kuri thirikari ya kaunti ya Nairobi kumulika ndeto ino na gukinyukia makinya ma naihenya niguo kunina muhatikano wa ngari mwena ucio na andu. Kwa ihinda iraya barabara ya kuingira Kangemi kaunti-ini ya Nairobi gukoretwo na muhatikano hamwe na muthianiriro wa ngari cia ukui wa muingi, undu uria ukoretwo ukihotomia mihango ya oro muthenya. Aikari mwena uyu mataririe uria makoretwo na ihinda iritu gukinyaniria mihango etiganite na mataririe thina uyu kaingi ucungagiririo ni hawkers aria mendagiria barabara-ini. Mundu niumire wire munogu ni ucio nioka agoka relax tondu ndangikihota gukorwo kuhepa ivanda ici akakiguthwo ni ngari na maundu mau ni turauga mundu atige kwenderia bara na politician no marehia ni kwira andu ati macoke o bara menderie bara Kadishi gakorwo ona ningona ni security risk tona ni gukomaga andu oru ona andu mehitha kumaga magatweterera guku tukino ko tuko magatwataki. Undu ungi uramagithia thayu ni uhaguku wa ugitiri riria kwagia na muhatikano o hamwe na kuiga miturire ya aria marahuthira barabara ugwati-ini wa kuguthwo ni ngari na oho magakaya kuongerereka kwa uici barabara-ini no. Tukihana ati barabara iria twarutire cia tuhuthagire ni ciatuika ni cia kuyoerwo ni andu citia kuhana tari barabara cia muingi. Udishi no thukitie Kangemi itu ukahana ta slum. Kuhana slums ni ta marketplace. Barabara ni ta marketplace. Kwina market itself na mundu ni enderie market. Haja yetu ni barabara ing'are na tuwe na Kangemi nayo amani. Kwa hivyo hata hao nataka wafikiwe akina MCA wajue waache kupiga siasa na maendeleo ya Kangemi. Gukiri uguo moritie thirikari ya kaunti ya Nairobi gwetha kihonia gia thina uyu na kungihotekeka endia aya a miariro makorwo magithondekerwo kundu gwa kwenderia indo ciao niguo mihango ya oro muthenya mwena uyu igacire. Watu wafuate sheria ile vile inatakikana. Serikali kuu pia ipatiane security vile inatakikana, watu wakuwe wenye nidhamu. Kuratuika ati Kangemi ni gutuika Singapore, ligituika Singapore tuike niwe kwanjiriria Nairobi etanjiriirie uguo ithuĩ turenda turute wira na Ngai uteithie turute wira na thayo tondu tutire na fujo na mundu. Tunakuja hapa asubuhi, hapa ndio tunakula, ndio tunakunywa, tuko na watoto. Na kama next year January watoto wanaenda shule, akianza kutufukuza saa hii tutaenda wapi? Ngiribotera Kameme TV Getwo Wambui wa Njuguna. Riboti yo ya Wambui wa Njuguna niyo yatuhingira mohoro matura-ini utuku wa umuthi no ni ngwenda ngwiriria ati ciahanda thaa ithatu ni tuko tukinyitanira oro haha thiini wa mutamburuko wa mohoro kuria tugukorwo tugikunengereria riboti makiria na nginyagia hindi yo gie na wiroreri mwega. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri tuma na Wangui wa Mwangi ari muthathauri na njira ciiko tucemanie ciahanda thaa ithatu. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Riria turajia rugendo rwa gucaria mugunda ona nyumba ya guikara kana kuigithia kaingi ni turigagwo thabari ino ihana atia na no urabatara niguo akunyite guoko